Muriega rĩngĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Ngai mũgũrĩke wega niĩ hamarĩtwo gĩtagwo Tonia esi nĩ mũrata wakwa kũrĩa mwena wa TikTok na njĩrĩa nyendete nyĩmbo ciakwa na nĩkĩo ndokaga ona nyĩmbo support na ndauga heo kamwanya tondũ nĩ andũ gũthiaga nĩ ndĩrathiĩ Naivasha ũguo ti kũ-interrupt program nĩ nyina karũgũ ngauga Joani Karemi kairĩtu ka ndandi manonyendie higo kũgũrĩre nduthio kumare nĩ Zakio tigage kũthia nyenda tumwerio mwe one ndũkandiga yes na nĩ ndĩ na ngiri ithano ngũrerie ese Amen. Eto Tonianga twandani alingenelethia handu hangi na Naivasha areke ngui arehete ngiri ithano nĩ kĩama kĩmwe kĩnene mũno gĩtitiguo indo na mũno eka ũndũ kaumũra ũguo ona mũtingĩmũringĩra karũgĩ kene mũringa cithathatũ rĩmwe Tonianga andũ a tũnatia ũkwĩũ marakume tũtacithathatũ nĩ andũ moyaga mũndũ o na nema natamenya atohe ngiri ithathatũ mũrigĩre ikamĩkega asante sana rekei twambe Judy mbere ya kĩambĩte nĩ ũkũmũinithia tũcoke nĩgetha njoe mbia ciaku na arĩa angĩ magĩũka thutha na tũramba DJ Asli tũramba kũina rwĩmbo rũmwe na rũtirathira nĩ ũndũ wa mathaa merĩ nĩ ũkũandastandi nĩgetha Judy nake gũtirĩ ibuku igĩrĩ wega tũkũningĩa gũkũnengana rĩngĩ tũkĩrũtanĩria ũgona tiga kũmaka tiruo rũranjia oya kũigua ũrĩa ndĩramwĩra no nĩ tũkũinithia mbere ĩkana atĩa nĩtũkarũgama nawe ndĩrakorwo ũguo no tige kũinaina ũka ina gĩbungo kĩmwe Muriega andũ angĩ na gĩbungo rita rĩrĩa na hapia mbari Ngai wanyu athiĩte kũ mũgũtinda mũthĩ mũgima na ndaigana kũmũigua Mwathani tũtithia ũgũtwanĩra Ngai tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene nĩkĩra tũkanyitĩra sana mũhũrĩre ikarũ ikega tafadhali thank you o mũndũ ũrĩa wĩna kandi rĩu bado ndĩrebatara haha wĩtagwo Shiroshi shilingi 500 asante ũngĩwĩna cash andũ a cash nĩ moke tũkaitũ tũgũteithia kũruta vitu tũgũteithĩrĩria wĩtagwo atĩa Blessed Dad nĩ tũgũteithia tũgũkũnyitĩrĩra hii thank you nĩ ũndũ wa macio merĩ Mwathani nĩ ũkũrathima anjĩra na ndekũĩ eci wĩna igongona ũcio nĩ ndereba witũ kũgũrĩa Mwiki shilingi 500 nake ũcio nĩ Kĩrago Mwangi shilingi 500 onake tũmwĩtaga Triza Abebi nĩ mũrata wa eci mũno na nĩ matwaranĩte gathabarĩ na nĩreke ngwĩre thĩna nĩ umagwo gĩkwo Triza Abebi nĩ ahota kũrĩa shilingi ngiri cigana ngiri igĩrĩ hũrĩra Ngai wa Triza Abebi wega Wamaha kwa kimaka mwitu atĩa ni ndĩ na ici eci no wega ũkonaga ndĩ nĩga ni ndĩ na ici na nĩ mĩrongo ĩtano na niĩ nĩ ingĩkĩre na ndũgũ niĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno gĩkĩ Ngai akũrathime wĩtagwo atĩa tiga kũrĩra wĩtagwo atĩa Maiga wĩtagwo atĩa Jane Blessed Mwathani President okay Mwathani akũrathime na wĩigu waku ũthiĩ haraihu Karate na ndũkambatio na hanini Ngoda huko agithia titie kidi ndacoka ndona mũkũnjĩciria maũndũ moru inyuĩ mũtikũnjĩciria haya agĩthi arĩkũnjĩtia ngiri ĩmwe
President ni achigua. Ogethio njitie ngiri ĩmwe yo. Haya. Nipone kina Dokash. Leo ni thimu. Sami Bishop shilingi 500 na wake ndio haikara thĩ. Hatiri mũndũ nginya kashiwa yake ndethi. Ni andũ athimo ni toriu. Oyo togo mutungatiri Shadrack tuma nake kundu na nitwagethwo muno shilingi 1000. Na wendo mwingi. Oyo nake tago Anastasia Kemonda. Shilingi 700. Bikiro nĩ ndĩramenya kaingĩ tuko tũtwĩ maruta-inĩ na nganda study maũndũ. Na ngoda moithie le to ngoda twindire na ndore ndogo. Ona katabo Macharia. Josephat Karo ndotige kurumia beat huko. Tabanya ndio hitaki. Unarubia mwana wale ukende. Sawa. Ndio akira beat. Macharia Josephat akora na studio pale ya hetagwo Troy Kipo kapara kaga na matagi. Na nijue kwa ndamo ni alia no ego kwira kuthio ine rwimbo rumwe free. My sister witu esi akoragwo magegania muno na tondu MC witu ni ndungata ya Ngai ijuni Ngai wa kuhuthira kwaria uhoro ucio ugo ni ndu wa Ngai tugubangana nake Joseph Mark na God Rugima. Asante sana. Na iguru woguo ni akunengera shilingi 1000 muringire ikaro kega. Ona katabo Karwashira. Igorera. Mukale kagarora. Shilingi 1000 kuma mwe Karwashira. Na ndoke mukale takaitatu inya gekana tarigeta tigire tuwe. Watu kwa ntakita tufake takia girigiri. Wa mwisho kuruta hakiki ya ndita. Na leo raha ya ndita girira tu. Haya haki. Mone ya gida to inya. Aya mutina ni kana ndita rohero wega. Girigima. Na kora hanya mundu araraga kirota giri. Toru kinya please. Atu shilingi 1000. Asante sana. Sheta babukuhe. Tusoka ina hana. Tusoka ina na tudogo ndiko moti kieja. Wewe, no shwale kana hau. Dikereria ha Esther. Esi dikereria ha. Oya riga ndakuri. Akomenyere cioria cia ngugi. Na nikio oka. Na re shilingi 500 ati ndaikaranga ona uri rendi ya gukuhe ngiri ni wewe. Sawa. Bona keri. Ena igongona etagwo Penina kana Pesh. Ena igongona haria nĩ mwĩkĩre takana mwĩrigĩrĩ sadi haria Zimmerman kanitha-inĩ wa Mũtungatĩri Patrick. Na tũgathiĩ gũkũnyitĩrĩra na nĩaruta shilingi 500. Mwathani akũrathime. Na maragũra. Mũtige naya. Mũtige naya. Oya tawo Judy shilingi 300. Judy be blessing. Wow. Shilingi 300 asante. And blessing shilingi 500. Mukale kadoleleka. Magi shilingi 300. Na kakaro gya ruta shilingi 1000 no ngira atenda kerone getate. Thenge muno karo gya kurathime. Mweri 20 mweri wa kanana twena igongona ria kundu gutoka kwaura o guku Bruce Leagues horegere ya Arena Hall ni horo wama na tukarugamana ni kwadagiria gitiri ocio na karo ni akuhengirira tu esi ndania niki nginya mai no kundirie undu ukiota kwikundia ndi muthenya munene omenya he mundu igore ukwembia muri gukuhe mbia haya. Ona katabo Muthoniji shilingi 1000. Ona kasa simuri gariga ona ndekuwe yajerera haha ati no kaundu igwi atwate umenyiri atia uguthia kanitha mwana tosi tabate sega kinyuzi sega mungu sega ni ukiro wa mwiki sega kinyuzi anaga boka ni akore hile 300 sega ni mwana tawa ndiko weka ine fiu na ke mundu wetwo biti kana Beatrice wa Maida
wakuma kuria kwa merchant pay na merchant sawa guku na ni akurehera ciringi 2,000 nä twä na å thoni wao onokorwo ndabatie gå tangatha tondå tuä wä na å thoni we ndä å rathiä kå gå rå twä na å thoni wake mweri 23 nä guo 29 mweri-inä wa mũgwanja na å gakorwo handå hakuhä haha matangi na nä tå goka må noi må gatå rugä ra wega nä akå he 2,000 arigania må kagä kambuni akå he 20 Monica ciringi 500 asanti ukareka ngarora wega tũgũtikarakare Rebeka no ũririe biũ nĩwe twĩtaga Sophie Kapi o Sophie Kapi na rĩu nĩ hitũ rĩtwa rĩu nĩ kũrĩa ndĩga ciringi 100 Mulegi Sabina Mulegi ciringi 100 asante sana abe na nguo mabatie kũruta mbia nyingĩ sasa ndanyita riboti ĩyo ndikũmĩgweta nginya gũke onake tagwo Shiro Lilian ciringi 1,500 ona tũkama understand ona brother yake nĩ akomete thibitarĩ haha Mathare na ndarĩ nĩarĩmire na nĩabataragia mbeca nyingĩ mũno na mũirĩtu nĩ ũrarũarire na ũhoro ũcio ũguo Shiro ona ũheanĩte 500 no tũka understand Ngai akũrathime onake tagwo Rebeka wa Gĩkomba ciringi 5,000 kweli Ngai nĩ okana ciringi 5,000 ũringĩra Rebeka karũhĩ kega onake nĩ brother ya aya Kagema aranjĩra ũũ ti ũhoti wake arĩ wika nĩ manyitĩte na madamu ũngĩ mũrata wake mũno atetagwo Maria XUK bike na nĩ aheanire baithikiri yake rĩtu gaku na manyitanĩte na Kagema haha ciringi 1,500 nĩ mokĩra nao tũramũrĩrie-inĩ na ena nyĩmbo ndiramenya nĩkĩ ataraina nĩ mbio ũtarĩ kũgotena nĩ nacio sawa ũguo no gũte mahinda kenda o gagĩũkaga aini acio othe matũhe mbeca na marũgama na mũndũ gwĩtwo Esther mahũrĩre irio wega tafadhali tũgĩthiaga wiki ici harĩa tũgĩthiaga nĩ gũkaribisha Ngugi abe atũgeithia tũtĩremanda no tũgeithie no atanoka gatundu nĩkĩ nĩkĩtekũmuonire ta Kenya mbeca cia aini Kenya mbeca na cia aini haya angĩkorwo hena aini makorwo moka we mũtungatĩri evangelist nĩ ũinaga ũka onake atagwo Rũhiũ arĩa matamũrĩ thikũ ici nĩ atũthambĩria ngari ũyũ mũrona haha thikũ ici nĩ atũitĩra mahiga agatwakĩra ũyũ mũrona haha nĩ araita thimiti nĩ araita mũthanga ena marori ĩmwe lori 8 cia kũruta mawĩra macio nĩ arathambia mĩgeka ya nyũmba ũyũ na no akũhũrĩre nguo no gũtira ici haya bila diaba na rũhiũ rũgũkĩrora kiro na nĩ okĩra katika kũrigĩra thimũ na nĩ atiga ciringi 3,000 haha mũringĩre irio hĩrĩ wega tagwo Mary Lincoln onake tagwo Nyamboke ndaiguire kwenda igongona no rĩtiramenya date nĩ ũhoro wa kana nĩramenyekire gũtirĩ kũramenya date na nĩ mũrata wa Esther mũno na nĩ hena ciringi 1,000 ĩrĩ kaba ũguo ngũthiĩ ũragũra karũhĩ iyo ngũmũra ya kũgũra karũhĩ nĩkĩ maringĩre ikarũhĩ kega ũguo akipisi kwenda kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere onake nĩ mamwe wangĩrĩ tũkareka ima hakeha Abi na nĩgegũka haha na nĩ hena ciringi 300 mũringĩre ikarũhĩ kega ũka Steve ũka Joseph nake Steve ũrĩa ũraigire o harĩa ngoro ũraigire harĩa ngoro akayekire atĩa ciringi 1,000
Mũringĩre ikaro ikĩrega. Nĩ mwanake ũraina. Ũraina thĩ ĩno ĩkenda kũinaina. Nĩkĩ wathi tũmĩra haha ndũkaigue thĩna. Tũmĩra hau nĩ ndakũhe rũtha. Ũyũ nake etagwo Kairũ kana Justo. Nena igongona gũkũ. Nĩ mũrĩ ciana? Mweri 8 wa 10 kwĩna igongona inene mũno gũkũ Blue Springs rĩa Kairũ mena mũndũ gwĩtwo Kĩnyanya na nĩ atũhe ciringi 500. Thank you so much. Ndĩmũkenu mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo Mũgĩ wa Karanja na nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna andũ angĩ manjĩtaga mama wa mũrĩo ũrĩa ngaruo na nĩ njigue wega kĩgagĩkorwo wĩru nĩ wake na tũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ tata Ezi ũhana ũũ nĩ ma nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ ma Ngai nĩ acenjagia mũndũ na nĩ atũma maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Mũgĩ wa Karanja. Tukoragwo na mũndũ gwĩtwo Ezi thĩinĩ wa YouTube wĩtagwo Mũgĩ wa Karanja MC The Morio Family na nĩ twendanĩte mũno na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũmwĩraga aikare kũu ndagetigĩre maũndũ make nĩ mekwagĩrĩra kũu na nĩ tũkwenda gũtũũrĩra Jesũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũkire gũkũ nĩ tondũ tũkwenda kũrũgama nake. Nĩ tuonete ũrĩa Ngai amũtwarĩte kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Hena kĩbungo kĩmwe Ezi igĩte atĩrĩrĩ, arĩa maigaga gũtirĩ kũndũ ithuĩ tũkoimĩrĩra. Atĩtitherũkũ na ũndũ ũcio ndirikanagia kairĩtu ndendete ndĩ gĩcagi mũno rĩrĩa ndakua maĩ na wheelbarrow. Ngĩgeria gũkaingĩria box ũguo mĩrĩringo gakĩrega na gakĩrega. Hĩndĩ ĩyo ndatindĩkaga ũguo maĩ mĩtũngi ĩtano ũguo. Ũmũthĩ ũkanyonaga TV-inĩ njikarĩte ũguo, arĩa maigaga gũtirĩ kũndũ ithuĩ tũkoimĩrĩra. Nĩ monete nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ona we waheana ciringi 50 haha nyambe ngũhe 1,000. Anyambe ngũhe 1,000 nĩgetha rĩu ũkorwo wĩna 1,000 nĩgetha ũkorwo wĩna 1,000 ngwa nyite ĩno. Haya mũhũrĩre rũhĩ. Coka wĩikare thĩ rĩu ũguo. Atĩ ona we mũthenya ũmwe nĩ ũkaheana mbeca nyingĩ na nĩkĩo tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũrũgame nake. Ũyũ andũ mamwĩtaga tata wa Ndamũra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragia. Kwĩna andũ maigaga tũtirĩ ahonoku no hena mũini oina kĩbungo haha ngeria oiga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio mũhoyaga rĩ no andũ othe mahoyaga. Ithe tũgoiga no igagĩkorwo Ngai ũcio ũhoyagwo tiwe ũhoyagwo nĩ gũtigana na maũndũ maingĩ. Koguo Ezi wĩikare kũu kwa Mũrĩo family, ũgũikara kũu ũguo ũkũrĩre kũu ũguo, waga mũthuri tũkũhikie. Maũndũ mothe moke mathirĩte ũguo nĩ tũgũcokia ngatho. Tũrĩ andũ maigana ũna kuma Mũrĩo family na nĩ ngwenda mũkĩoro haha Simon na mũndũ gwĩtwo tata wa Mũrĩo ngoro nawe nĩgetha tũrũgame na tata witũ haha ũguo na tũrũgame nake. Ũka haha ũka Mr Simon, twĩna tata wa Mũrĩo. Tata wa Mũrĩo nĩwe twetereire. Tafadhali mwambe mũgeithanie tũcoke tũheane indo citũ iria tũkire nĩgetha tũrathime Ezi nacio. Twambĩrĩrie na tata wa Mũrĩo, geithia andũ. Mũrĩega mwathani agocwo. Ndĩtagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a. Ikoragwo ndĩ mwaria mũno Mũgĩ nĩwe ũtũmaga njarie mũno. Ezi ũkaga nyambe ngũhari tondũ ngwendete ta nyama. Nĩ ũrĩa ngwendete. Gũkũ kwa Mũrĩo karibu sana. Nĩwokire ũkĩnjoin na rĩu ndĩrona ona kũrĩa ũthiĩte rĩu nĩkuo kũraihu. Twende ũthiĩte ũgũkĩte nĩ ngwendete Ezi na kwĩraga gaka karenge ina kĩrathimo nĩ ngenete nĩwe ini ndoka gũkũ support na nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ mũkire nĩ gũ-support Ezi na nginya ndĩroha njuĩrĩ nĩ ũndũ waku. Ũrona ndĩohaga njuĩrĩ nĩ ndagerie mũgĩthe kũmenyaga enda gũka. Aya tata wa Mũrĩo nĩarenda gũtũma mbeca, tũma mbeca tũ-support Ezi nĩgetha akorwo na mbeca na nĩohire njuĩrĩ na ndohaga nĩgetha oke atice na no wega Ngai nĩekĩte maũndũ ma kũgegania. Haya hena mbeca ciratũmirwo Ezi itũmwo nĩgetha tuone nĩ cigana na nĩ ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you. Nĩ ciarutwo mũbĩa? Haya. Thank you. Nake ũcio nĩwe mwene kambuni kĩngĩ twambe tũrĩkie na tata wa Mũrĩo tũtige ũyũ akĩaria. Nĩguo tũkwenda. Ĩni. Icio nĩ kuongerera ciongerera. Reke ngĩmwĩre haha. Atĩ ici nĩ kwĩyũria ciongerera. Ona icio nĩ kũgwa.
oya shikiri kuminikoma mugeciego ndimwire kurata ni kindu gia goro na tugetikagira reke tugetikagira aikohe mundu okiritie Esther aikohe mundu okiritie Esi na mundu gwetwo ngugi gitiguo mareke tumurero hiwe tumurero na ndio kitu hiyo kwa Mungu ni hindi mweherera hiyo mwana tipe kwa mundu wa siku oko ono reke ndio ukizikana ndio ati ndio kwa mziri na wewe mzigo rukuliku rugule mundu sio kwikirire ikiragira toro thini wa family iyo oli na fara kana mutha kwa ikagirwo thini wa family iyo ndatamburitwo ri na witua rugia gitiroka gwethira ngikora kugeno wewe kundu family na dio yo igire tukoto ekuge na maiga grande hau maiga ndungitutira muna go no wake na ile zipokekana tanaela nenda sikiwe nikana mmoja hapo nikuleta mutikara kale ne mwe na support yesi tone tumwendete na netumutite icio ni ciringi 10,000 kuma kwi ngugi kuringire ikaro wikega na ici ni 10,000 ringi muhurire ikaro wikega neno ne ngiri ingi ciringi 21 na hena igana haria muhurire irohire wega joke ni murendia cia tata wa niko takuwa huko tata wangu tata wa mulio manake we mwene ne hena ciringi 10,000 muhurire irohire wega no heko ndo mwaraithia nyamura ni tija kurora leo nyamura ni tija rugure munyitanete yo tija kurora madame madia gutuku ne kuhingi asa tabia na ne kuhingisha naka tondu kende mwile idaraka gaka ni kale sti kana ni bosho cia esi hekiri dara tonguge heinya kana ni bolu ni bosho cia esi uyo ko heinya muge heinya data yo kwikira na baile yone message etu wega tukani kai tabia mama kama dana ndo ani mareka wega ngini ando pame mugire kila mwana na rorai wetu iyo ni recipe mundu wa ngai atumurira ciringi 6,000 riu we no arathimirwo wini no aiko iyo recipe ya mundu 6,000 no arathimirwo wini na ngugu we murata mwega wa mundu uyu hurirai ngugi bitoro hiro wega tata wangu ri na kama ni agura ciringi 1,000 USB kana andu we makagura rwimbo rumwe 10,000 ndizo kile ndo munene waya ni moko manyu na iguru murori na kuria mari kwa abodi hai hego bi ni nyumura la bibi ni nyumura la bibi tukamunyite uko hera kama adure kale nidawera waya ni moko uko ugai marandi mo ugai matorio ni ngai ni wale twalia Yesu mutukimahureka ruhekera nenda mama metarezi to nenda ya mama hamane dikamene ni niko netana bagweta to mara dikamene na tureta parela ya kwifaka mathaa mathainya ndi tugoi na hau tukikie hera kale kaide mwere kwa sababu mwana ndio bumba na bai mikale nega dalu twarerio ne CEO wow Maria Gavia bia gekera o exactly gekage o tuige tuige Wathani wacio hamari toma kwa tita Simon Mwangi na ndiye Train Africa CEO wa no mwero shuke nikiora makijorota nitucamanagia nao na tukaria ndeto maria no ni uguo tiguo njiteirwo ni njiteirwo he andu magai ma guku thi na ningenagira Ngai niko hikiheo kiu tondu gutiri kindu kiritu ta kwendia migunda gutiri kindu kiritu ta gukorwo na trust ya kwendia migunda ni moyo uguo
wendia wothe wa mĩgũnda nĩ wagĩrĩire kũrora kambuni ĩrĩa ũraigithia nayo na nĩgetha ũmenye kĩndũ gĩaku harĩa ũngĩigithia, tondũ ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ kĩndũ mũndũ ekaga o ta kĩhiko. No wĩke atĩa, no ũkorwo na kana ũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na mbeca ciaku nyingĩ ituĩke cia gwĩka atĩa, cia kũũrĩra. Niĩ ndambĩrĩirie kwendia mĩgũnda ndĩ na mĩaka kenjuge roughly 24, kũgĩa nĩ mwanake mũnini arĩ kũrĩa Kĩmende, no ndamwĩra mũthenya ũmwe no agoka Nairobi. Ndĩrakena mũno na ngacokeria ngatho nĩ gũkorwo niĩ no nĩ boss ya AS na nĩkĩo njũkĩte kũmũnyitĩra igongona rĩrĩ. Mũndũ ũngĩ ũngĩenda gũkinyĩra na namba yakwa ya thimũ no ahũrĩre namba yakwa ona AS rĩrĩa ndĩgũkũ ndĩ ũndũ wa AS. Na I think mũbĩa ndikũmba kwaria rĩngĩ mũno ũguo. Namba ndĩngĩheana. He namba nĩ mũgũra namba yakwa. Nĩ nyenda kũheana namba yakwa tondũ bado kũrĩ piloting ĩngĩ tũreka ya arĩmi arĩa nini. Namba kĩonea nginya arĩa me online rĩ no mende nginya namba yakwa. Oh. Thank you mũno mũbĩa. Namba yakwa nĩ 0713 64 22 21. Hiyo ndio personal namba yako. Ũngĩenda kĩũria gĩothe kĩgiĩ mũgũnda, wagũrĩte mĩaka mĩhĩtũku, ũrenda kũgũra, ona to nginya korwo ya kambuni ya Terrain Africa. Heanaga mawaitha macio mothe tu. Ofici citũ ikoragwo Rũirũ harĩa Power Star House. Room 304 third floor. Kũu nĩkuo mũgũtũkora tũthomithagia andũ ũhoro wĩgiĩ kũigithia. Luckily enough nĩ tũrahotire kũlaunch twĩ na AS na kũgĩa na family ĩyo ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũreta Smart Investors Club. Ũcio nĩ mũrĩmi ũrĩa wonaga ngiri 30 10 whatever per month. Agoka tũkahingũra mĩrango yothe itũ tũgetĩkĩra moke magacĩbu. Wacĩbu wakinyia the percentage ĩrĩa tũheanaga ya kũnyitĩra mũgũnda tũgakũhe. Rĩu nĩ twauga inyuothe mũndũ ũngĩenda kwaria na kambuni ya Terrain Africa tũhingũraga ofici citũ kuma Monday kinya Saturday mathaa mothe. Mwĩ karibu sana sana sana. Mũndũ wagũrĩte mũgũnda akĩheo certificate ndarĩ oya title nĩ ahũrĩre namba ĩyo. Mũndũ wagũrĩte akagata ndarĩ aheo kinya certificate mũbĩa nĩ anyone nĩ ngũmũteithia. Niĩ kĩndũ ndĩrenda kwĩyeherithania nakĩo nĩ gũtũmwo gwĩ kambuni ingĩ thiĩ ngacionia gacĩra hau ndirĩ. Nĩ mũndũ ũgũrĩte na ndoĩ harĩa ũrĩ nĩ ngũmũcarĩria. Okay. Ona kwa gũrĩte kũndũ kũngĩ na nĩ agire njĩra. Kenya ng'ima harĩa ũgũrĩte mũgũnda niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere njokete. Na ũhoro ũcio ndutaga for free. Thank you. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega na bari mũgũrĩre rũhĩ wega tondũ ndamenya andũ nĩ agwethwo mũno tondũ andũ aingĩ magũrire no nginya thaa ici matirĩ nginya ga certificate nginya ga title matirĩ na no hote kũmateithia mwathairie gũtũria mũno. O rĩngĩ mũringĩre itoro ikega nge support mwana witũ mũndũ gwĩtwo AS. Na nĩ mũrona rekei tũtĩe mũtungatĩri witũ tondũ nĩ arĩkia mũkinya nĩ ũraruta igongona. Rekei tũrũgame tũtĩe mũtungatĩri witũ na acio mamumagarĩtie. Karibu sana mũtungatĩri Mwangi wa Zakayo na Pastor Paul. Nĩ tũgũikarĩra igongona wega. Ngai witũ akũrathime nĩ ũndũ wa gũkinya na igongona rĩthiĩte wega. Nĩ nyonire nginya mĩtambo-inĩ ũkĩrĩhoera na nĩ rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa Mwathani. Ikarai thĩ. Asante sana. Na CEO witũ haha moko-inĩ tarai beto Ngugi kamuko na mundu mwega atia nini wewe ndokia piu nikagira na rekei mwere moko-inĩ ciringi 50,000 kuma mwezi. Kalau itu dikaikan. Nah, hena dora dia lah. Kalau gua kau dora kalau kita rimwe. Doki orang muda kawega. Nawe kai kalau fundite. Negatri. Kau na ya kau sedikit di miro kau tahan boy. Kai itu model hiruega. Kai ni hena. Bayar apa kamu? Kai tidak. Kai gue. Oh, kau yo ada tiga. Sisi ili kumleta watu. Alafu ule yule watu maji ndio kule hiyo nake. Ndio wala yule speak ili watu kule hiyo maji. Na ikoni na nikio tumia mathematics naona hiyo maji tata wangu. Wawe na maji. Wakanilia hapo. Iko mlida watu nje. Katu, kalau mama tak ada
igongona rĩaku ciwe haha rũgame hau kakinya haha ndũke haha ndangana igongona kana rĩaku nginya tangatha o ndaikakua gĩũke mũrĩe ndũtangathe o thũũ rĩaku tangathĩte ona ngũgĩ ũkorwo nĩ ũrenda ciri wa woka ona ngũgĩ nĩ ciathiĩ reke ciũke tamenya gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kĩrathimo kĩnene angĩkorwo mũndũ nĩ ekũhota kũgũra USB ciringi 16,000 rĩ ũreciria aikia ũini wa ici handũ haigana atĩa waheni moko manyu ma nĩ ciathiĩ ĩmĩrĩ Esther niĩ nginya ndĩrakĩrenja tahingũra yothe nyone ĩno ndĩngĩnyonia no ndĩreciria ũngĩona nyamũ ciugĩte mũne maya tũhe ngirinya mũne merĩ tũhe ngirinya cikĩnyua ndikamũnire mũno no wateterwo nĩ kũgĩa anjĩra ndigakũgie niĩ ngũgiarĩtie rũico nĩ MC mwenzangu ciringi 16,000 USB na nĩ atũhe ngiri 50 ugaja thimũ rĩu thikĩrĩria haha mwanake ũyũ etagwo Gatutu twĩna igongona rĩake gũkũ mweri 19 wĩigithania na mũhunjĩ maũndũ maku nĩ makagĩra no tũragera harĩ kaga ona ngetagwo Karo Mwaũra nĩ ũmũĩ nĩ oigĩte nĩ ngũkũrũmĩrĩra kana ngũgũbuata wateng'era ngateng'era wakuruma ngakuruma na ngaki nake ena igongona mweri wa 8 mweri 20 onake ndũkĩrũgame nake nĩagoka no mũragera ĩna maũndũ moru mũno na nĩtwakena mũno CEO maĩnĩ maku na mwathani akũrathime hũrĩrai andũ acio Ngai rũhĩ rwega mahũrĩre rũhĩ rwega asante tũikarĩte ũguo nĩgetha hakanie ũkamĩrĩ ũka rũgama haha ndekũmũ nĩgetha acirĩ othe wĩ haha atwĩkĩrĩre rwĩmbo rũmwe Toniana Toniana tondũ ũyũ arĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno arĩthiĩ Naivasha na ndingĩenda kũmũiga haha tũkũina rwĩmbo rwaku Toniana atũgeithie na ekũina ũũ tondũ nĩ amenyereire kũina ũũ amenyereire kũina ũũ we tũkũina rwaku na CD na macini nĩ sawa Toniana atũgeithie na ndĩramenya ũndũ no mũgeni wa gĩtĩo wa EC mũrĩega